Makĩaria thutha wa gũtugwo na iheo citiganĩte nĩ kambuni ya Dependable Brands, endia a ngari gũkũ bũrũri-inĩ nĩ matetetie mathogora ma igũrũ ma magoti marĩa magathĩkĩirwo thũgũrĩ ya kũgũra ngari kuma nja wa bũrũri na gũka kwenderia gũkũ Kenya, makiuga magoti maya nĩ marahotomia wĩra wao. Magoti nĩ mahaicĩte mũno tondũ ũrakora ngari ĩrĩa ta rĩu 2019 2018 ngari ĩyo twagũraga kĩndũ ta 550,000, thaa ici ngari ũrathi 1 mirioni. Tuge ngari ĩyo twainsuraga na kĩndũ ta 50,000, ũrakora ngari thaa ici tũrainsure na kĩndũ ta 70,000. No bado tũtingĩkiuga nĩ moru biũ, tondũ ta rĩu no njuge kena kĩndũ thirikari ĩkĩte kĩega mũno, kũrehe exchange rate ya dollar na ciringi ya Kenya nĩ ĩgĩte hinya, tũrakenerera hau, no economy bado ndĩrĩ ĩracoka ũrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo. Marenda thirikari kũgathĩka mĩtaratara mĩrũngĩrĩru ya kũramata thũgũrĩ ya ngari hamwe na kũnyihanyihia magoti. I would always say that KRA needs to make the taxes more sensible. We don't have an issue with paying taxes. The only issue we have is that the taxes are not sensible. Thirikari nĩ gũteithia na maũndũ maigana ũna. Ũndũ wa mbere, nĩ tũgũbatara kũmenyerera mũno ũhoro wa stability ya currency itũ, ciringi ĩtige gũthiĩ thĩ mũno, na nĩgetha ngari citige gũthiĩ na mbere kũhaica. Ũhoro wa magoti, tũkorwo na magoti friendly kũrĩ andũ, matarahinyĩrĩria andũ mũno, na nĩgetha Kenya makorwo makĩ afford kũgũra ngari. Ona endia a spare cia ngari onao makĩenda rũhonge rwa kũngania magoti KRA kũhanyũkia mũtaratara wa kũingĩria mĩrigo Kenya kuma nja wa bũrũri. Challenge kubwa tunapitia saa hii ni unapata mzigo una order, lakini inachukua muda kufika kwa sababu ya KRA na clearance ambayo inatu affect relationship yetu na wafanyikazi ambao wanaitisha mzigo. A lot of high performance cars. A lot of people are spending money on cars now. Instead of people having their money stashed in the bank, they invest it in vehicles and money rotates. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.